Mĩario ya President Uhuru Kenyatta agĩtongoria mambura ma thigũkũ ya Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Kisumu ya kwambithia rũhonge rwa igooti akiuga rũkoretwo rũgĩtua matua rũtegũthukia ũritũ wamo na hathara ĩrĩa mangĩrehera bũrũri ĩtuĩkĩte kĩũria kĩnene kĩa wĩyathi wa acirithania igooti rĩa gũcokia ciira riko makĩambĩrĩria ciira wa kũrũgamia itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. I seek directions on remarks made by a party to these proceedings using the high office of a state officer and in a manner, my lord, that will throw whatever we are about to do before you into disrepute and would undermine the public confidence in this court to deal fairly with the matters before it. Let us respect one another. Let us be balanced in our comments. Let us realize that we have an important judicial process that must be handled in a very sober manner. Agĩtaarĩria kwaga kũiganĩra gwake na itua rĩa igooti rĩnene rĩrĩa rĩateanĩirie mũbango wa gũcenjia watho, President araugire atĩ rĩmwe matua ma igooti nĩ maragarara woni wa Akenya arĩa aingĩ na ta mũtongoria ũthuurĩtwo kũmagitĩra arabatarwo rĩmwe gũthuura nĩ kĩĩ gĩa bata gatagatĩ ga gwathĩkĩra matua ma igooti na gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ. For every decision they make, the spirit of the law will lead them to the consequences of their choices. The judiciary should be guided by the spirit of the law, and political stabilization will be easily achieved. A robust legislature, a performing executive, an independent judiciary, and other independent institutions, so that we can all celebrate the firm foundation of the rule of law, not the rule of man. Kuma igooti rĩteanĩria ũhotani wake wa mwaka wa 2017, thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo na mũrurumo wa kwaga gwathĩkĩra matua ma igooti marĩa nĩ hamwe na kũrega gũcokia ũramati wa Nairobi rungu rwa thirikari ya kaunti kuma kũrĩ NMS, kũrega gũcokia rũhonge rwa ũthĩnji wa nyama kũrĩ ministry ya ũrĩmi kuma kũrĩ mbirarũ, kũrega kwĩhĩtithia acirithania 21 gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ. Marakara ma President kũrĩ rũhonge rwa igooti aramatemanirie mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũgĩthũrimwo nĩ komishoni ya motungata ma igooti augire atĩ kĩbarũa kĩrĩa kũhĩmbĩria na ngoro ĩmwe nĩ gĩa kũgitĩra wĩyathi wa rũhonge rũrũ. Agĩthũrima ũheani wa motungata igooti-inĩ rĩa Kisumu ndatumũkĩtio ũndũ wĩgiĩ gũtetera wĩyathi wa igooti ĩndĩ mũcirithania Mũcinga orĩtie arĩa othe marahutania na ciira wa BBI na marĩtĩkĩrie rĩrute wĩra warĩo. Please allow the court to make a fair, properly informed decision without unnecessary attacks, comments by all concerned. Maitho mothe rĩu mahandĩtwo kũrĩ itua rĩrĩa rĩkauma igooti-inĩ rĩa gũcokia ciira riko o ũrĩa rĩgathiĩ mone kana ciugo cia President Uhuru Kenyatta nĩ cigakorwo cirĩtemeire mwerekera. No mbere ĩyo, President wa igooti rĩa gũcokia ciira riko Daniel Mũcinga anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩhoto kĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ othe ĩkwambĩrĩria andũ matĩa igooti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.